Aikari a matura ma location ya Tegu North mwena wa Rondiani kaunti-inĩ ya Kericho aria no amemba a gikundi gia kuramata mutito CFA maumirite na kugomana mugunda-inĩ umwe wa mutito mwena ucio kuregana na uheani wa mugunda ucio kuri mundu kiumbe akorwo akiurima. Kimako gitu ni atiriri o somira acio maragethire miti guku ri no marenda guka kurima migunda ino makahinyiriria thini aria maturite mahoretie miaki guku aria maturite marimeire mikiria guku na nginya na ruku andu atheni aya matirarekagwo maune mutito uyu turereirwo migunda tondu nithio aikari Rondiani na nithio tuhandaga miti na mwaki wa kana nithio tuhoragia uguo tukire turi arakaru uguo muratuona twaigua kuri itonga irehetwo guku ni undu wa migunda ino tugakiurania atiriri kai mari kutane magiuke mahande miti. Aikari aya mataririe kwa ihinda ria miaka mingi nio makoretwo makirima mugunda uyu wa eka 70 ta uria maiguithanirie na ruhonge rwa kuramata mitito no riu magikwira kuri na njama ya kumatunyukithia mugunda uyu matutunya riu aria maranegerwo ya somire kana acio angi kurithiaga gwatemwo miti section ingi makanegerwo oguo marigitongoragia andu ahutu. Riu na ithu hindi aturokire turauga gutire kindu kingihandwo guku ona acio somira tondu matire hindi mangiuka marie miti na macoke ningi mafuate muthini nginya hari ari kamugunda kari ararima oke ate na korwo tutikurima twarigaire kuire mahuti no ndire gutire mundu kuka haha ati tondu ari na mbeca atutunya mugunda ino ya ikari a Rondiani guku tuturaga na ni miti ino aratemirwo no ithu ahandi. Riu marendekithia uheani wa mugunda uyu ukorwo ukirugamio niguo o mumemba wa CFA akorwo akigairwo gicunje giake handu ha kunengera mundu umwe uria ti mumemba wa gikundi giki aurime wiki. Tutingitikira tukacunga miti yakinya ni makagetha na magacoka magoka mutubuatera migunda handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro TV kuma mwena wa Rondiani gicigo-ini kia ubunge gia Kipkelion ya irathiro kaunti-ini ya Kericho. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.